Niwe mutumia wa mbere gutuika mucirithania thiini wa bururi wa Kenya na riu na munini wake egukorwo ari mutumia Philomena Mwilu. No ninge githomo kia Martha Koome kianjiriirie ri ni maundu mariko matumite akorwo na ngumo guku thiini wa bururi wa Kenya. Twajiriri no horo wigie githomo giake. Aciarirwo mwaka wa 1960 uguo ari na ukuru wa miaka 61 na athomire cukuru-ini wa iretu wa Mugoiri na arikirie mwaka wa 1981. Thutha ucio mwaka wa 1986 akirikia githomo giake kia watho ekaga degree kuria thiini wa University ya Nairobi. Mwaka umwe thutha ucio mwaka wa 1987 niekire diploma ya thutha wa degree yake kana rio yukeneta postgraduate diploma onayo amekire guku thiini wa bururi wa Kenya na egie mathomo ma watho. Mwaka wa 2010 ni athire kuria bururi wa Ngeretha muci wa London kuria ekire masters ya githomo kia watho thiini wa University ya London. Thutha ucio tukirogorori horo wigie githomo giake ni acokire akiruta wira thiini wa kambuni ya Mathenge and Muchemi Advocate. Ni kambuni ehutanitie na uhoro wigi owakiri na watho gukorwa kambuni no ikuruhana na mashira matiganite mawakiri magitumwo magoti-ini ku ni ku arutire wira mbere yake kuhingura riu kambuni yake ya owakiri kuma mwaka wa 19 nginya mwaka wa 2003 nirio acokire kihingura kambuni yake ya owakiri. Kuma mwaka wa 1993 nginya 1996 agituika commission thiini wa Kaju ya kiama kia mawatho guku bururi-ini nikio LSK. Akoretwo kihutani no horo wigie watho kwa hinda ria miaka mingi. Kuma mwaka wa 1994 nginya mwaka wa 1996 ni atuikire karani kiama-ini kia mawakiri no ruti kiama kia mawakiri gia bururi wa Kenya kiama kia mawakiri thiini wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro. Kuma mwaka wa 1999 nginya mwaka wa 2003 ningi agituika muikariri giti wa kiama kia mawakiri atumia guku bururi-ini nikio yukeneta FIDA. Ari muikariri giti wa kiama giki gia FIDA hau noho akorirwo ri mihango-ini ya uthondeki wa gatiba ya 2010 iria ariyo turahuthira nginya mwaka uyu turi. Kuma mwaka wa 2003 nginya mwaka wa 2011 ningi agituika mucirithania munene. Ari mucirithania munene ni ahotire guthiururuka icigo itiganite thiini wa bururi wa Kenya. Ni arutire wega guku county-ini ya Nairobi ari rungu rwa igoti inene agithi mwena wa Kitale na nginya kuria mwena wa Naikuru. Haya thutha ucio mwaka wa 2010 ni agituika muikariri giti wa kiama kia acirithania guku bururi-ini nikio Kenya Judges and Magistrates Association. Miaka ire thutha ucio mwaka wa 2012 ni atuikire mucirithania wa igoti ria gucokia cira riko na kiu nikio giturwa kiria akoretwo ikarire nginya umuthi riria athurwo kana amurwari mucirithania munene. Mwaka oro ucio hari itua atuire mwaka wa 2013 iguru rigie tariki iria githurano kiagirirwo ko gitafanio mwaka ucio wa 2013 na ni aregania na acirithania aria mari nao magithikiriria kana magituithania cira ucio. We ugire githurano kiu kinene gitiagirire gutafanio thutha wa tariki 15 mweri wa Januari mwaka wa 2013 ni gukorwo githurano kiu ni giakiri kuringana maoni maria aheanire ni ati bunge ni giakiririe miaka 5 iria heanetwo thiini wa gatiba uguo ucio ugiari kana wari mwaro na watho kuringana itua riria atuire riria riareganira kana maoni make mari mugaru na itua ria acirithania aria angi mathikagiriria na gutuithania cira ucio mari hamwe nao. Mwaka wa 2016 ni agaririe kana ni ethanire na giturwa kia munini wa mucirithania munene kiria kwa ihinda riri giikarirwo ni Philomena Mwilu no ndakorirwo agiteithika kana ndaiyukirie uhotani. Mwaka muhituku mweri wa 10 ni acagurirwo ari mundu wa kere ni ngwataniro ya mabũrũri gukorwo ari mundu uria kana athurirwo ngwataniro ya mabũrũri etaga mundu uria urathurwo mwaka muna person of the year na athuragwo ari mundu uria uteteire kana ukinyukiti makinya manene maria marateithia muingi maria atumia arume ciana. Martha Koome athurirwo ari ta mundu wa keri mwaka muhituku wa 2020 ni wira uria akoretwo ari naguo wa gutetera ciana na ihoto cia ciana guku thiini wa bururi wa Kenya.
agithina mbere na interview yake rungu rwa commission ya ucirithania niyo JSC ni arugire ni ekurehe mutaratara mweru wa gutuithania macira na kuringana na ataririe horo yo arugire kiria gitumite gukona muhatikano wa macira guku bururi-ini ni gukorwo acirithania makorwo magithikiriria macira maingi mari hamwe na arugire kurehe mutaratara mweru uria ugutuma acirithania makorwo mari agayanio mucirithania akorwo agithikiriria macira ma muthemba muna makiria yoguo undu uria ngerugire gukorwo agituithania ni gatagati gake kana ruhonge rwake na ruhonge rwa president amona dudu wake ama minister iguru rigi majaji aria 40 matathuritwo ni president Uhuru Muigai Kenyatta kiuga kiria we gwika ni gukorwo na merio gatagati ka ruhonge rwake na president amona dudu wake ya minister nigetha acirithania acio makorwo magicagurwo kana magithurwo nigetha athie na mbere na wira wake ucio niguo muturire wa Martha Koome thiini wa githomo giake na nginya hari uhoro wigie githomo kia watho guku bururi-ini enio taukirwo itu muthenya wa muthi turi na mwihoko na taukirwo iguru rigie muturire wa Martha Koome.